Angalia, kore angali sikihia. Kuja. Kini konya, kuja. Adena neno. Kore toki ore tigira ke ina wana. Tega jira da. Kuna oka jira da. Border works. Mwaki neo okire kindu tha inyanya cio tuko. Thorirwo thimone murangeri atura kwena mwaki munene muno. Rucini tuoka etukorire ni mwaki urehete athara nene muno. Ngari cia customer ne heu. Ngiye andu angimathondekaga iti mararikitie iretere gukuo ni customer ciothe ne heu. Na indo cia wira, macini cia gutuma, macini cia kuhura rangi. Sio the nethiru na ru ndaka cio tire thitima ugo na ndu gukono maru na ihenya muno to muthi kwi matego cio akuo na irio to ndu gutire kindu kya wira ramenya ka gitumiki ya uke no uchugusi no ragithi na mbere to kwirwo ni aria me ku maturagia maundu bau magu cio me ni tanako ago ko ndu thirikari iteithie na ihenya muno to andu gukomena thina wige Igeni hete pio udona ta tagichoka wa turugo mono muhe uri hetu irocio kungithia atia to na ti bodo ko dago da kuri hada na teo ruo na thirikari o turie iteithiririe babudi mau to ya korwo yetwo ni marekire na ihenya o ni o mateithitie kuri kungira hire guguothe akonjita go Richard ndo wa gicuhe de muikari wa gukiambu he ngari ndirarehete guku ya matatu ihakwo rangi na ikaboite rau it is na indo iria ciothe irarutetwo ngari ciraigetwo store-inĩ ici rau tukorire ciothe ihĩte yako harĩa ĩraigĩtwo rĩ ĩgunirwo nĩ container ĩ haha nĩyo ĩhingire mwaki koguo ngari